Nĩ Waara ũtigĩte aruti wĩra a nduka cia M-Pesa mwena wa Nakuru na kuona maraiywo mbeca iria maigaga thimu-ini iria ciũĩkaine ta float na njira ya Kiriga. Nduka ĩno ĩiyĩtwo ciringi 28,000 thutha wa mũndũ ũraigithagia ciringi 100 thimu-ini yake kuga ndanaciamũkĩra na mĩhang'o-inĩ ya mũirĩtu kũmũteithĩrĩria nĩho mbeca irorĩire. Akasema hajapata. Mimi simu yangu kwa mbali tu nikamwambia Brian, inaonyesha jina Brian, wewe angalia vizuri kama imeingia kwa akaunti yako ya M-Pesa. Kila kitu naona iko sawa, cash iko sawa, but kwenda kwa float hakuna. Nduka ĩngĩ nayo ndĩnerisha Waara wa tũrĩa tũtũ nake akiuga mũndũ ũraigithagia aramwĩrire itinamũkinyĩra na hĩndĩ ya kũgeria gũcitũma rĩngĩ nĩho ciringi 22,000 irathiĩrĩire. Pia hiyo message ya customer imehang kwa simu yako ya M-Pesa ndio itoke, kuna namba nataka kukupea ufinye, ndio hiyo message iende kwa customer. Ikuwa namba alinipea 017,900. Kumbe 017,900 ilikuwa pesa ilikuwa na transfer. Ona thengia wa nduka ici kũgacĩrithia ũgitĩri na njĩra ya kũgathĩkwo mĩtambo ya CCTV, Waara ũyũ nĩ ũndũ ũtigĩte Kiriga kũrĩ aruti wĩra aya. Rĩu marenda borithi kũmateithĩrĩria gwethana na ekwĩrwo aya amu mĩtambo ya CCTV nĩ ĩramonania wega. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.